Haya, gatho cia mwanya mwirore wa Muthingi TV na riu hatakiri nganja iri ho nitoingire ikereka ritu ria gatatu ni ikereka ria ukiuga ati hane ho tuko tugitirihira tabarira itu ya muthenya wa umuthi na muthenya wa umuthi tukiri na segment ya mwanya na makiria kigwo ndikite muno muthenya wa umuthi kuona ati mugeni uria tukiri nake ni ndungata ya Ngai no ria gukora gitutariria maundu matiganite na makiria tukorwo tukiroria undu wigie kindu gigwitwo bata wa Kurumia Witikio ario title itu ya muthenya wa umuthi maya na mangi maingi no nemo ni kumarikiria na njira ndikeru no nie ungikihe rutha ni gukorwo ngikihe mugeni witu wa muthenya wa umuthi ka opportunity kana mweke uyu akorwo gitutaririe tuko tukira maundu maya mothe na njira ndikeru tumaithiranie kiuria kiothe ngikona kio no tutumire kuri muno wa Facebook turakine kuona njira ya imwe kwa imwe niyo live transmission wathi hari page ni itu ni @Muthingi TV tukiri kuona njira ya imwe kwa imwe watu tikira ndomereri yaku nguhe kuitikira na gushare na rata na undu ucio ni ukorwo uri wa ukinyanira. Karibu sana Bishop Steve Matara huko kwa Muthingi TV uigwe we muci na Ngai kunyita ugeni kana ngoya kamweke gaka kunyita ugeni ndenda woe kamweke gaka ugeithie mwiroreri witu wa muthenya wa umuthi kumanagia na hau tuko tukiambiriria ndereti itu ya muthenya wa umuthi. Karibu sana. Thank you muno. Ndacokia ngatho niguo ona ni ukijita thini wa Muthingi TV. Yes. Na nigwitikia Ngai ni guturathima amaritwa makwa otogwa gweta ni Bishop Steve Matara niguo ndungataga na kanitha wa Overcomers Chapel itura ria Kikuyu. Correct. Na ni njui Ngai ni guturathima twi hamwe niguo mwirore witu ni kuri na mwihoko iguru ria maundu mothe. Good. Na ni ndiretikia ati tukirikia ithuothe ni tukuona kirathimo kia Ngai. Wonderful. Yes. Muthenya wa umuthi ndiretwareri uhoro wigi kindu gigwitwo bata wa Kurumia Witikio. Witikio ni kindu kiria tugaga ni faith. Niguo. Na makiria riri tungiuga andu ingi mararumira kana mari kindu tungiuga ni kindu gitagwo the Lent season. Ni twari uhoro wa kindu gigwitwo Witikio. Witikio hari mu Kristiano niki? What is faith hari mu Kristiano? Yes. Witikio ri uria tungitua kuga Witikio ni kindu kimwe kia bata muno na witikio uria ingiuga ni hinya uria umanite yes na kiugo kia kiria ki muoyo yes nigetha urehe mawira niguo ugo ni kuga atiriri hatari na kiugo yes hatiri witikio hatari na kiugo kia Ngai hatari na kiugo kia Ngai gutiri witikio yes ona ungiuga ni witikitie niguo na witikio ucio ti based na kiugo kia Ngai ucio ti witikio tondu thini wa Romans Aroma 10 yes kamwari ka 17 kiugo kia Ngai gikuga witikio ukaga yes na undu wa kuigua na ni kuigua yes kiugo kia Ngai. Correct. Koguo gutiri ndi ungiuga wina witikio utambite kuigua kiugo kia Ngai. Koguo witikio ri yes ni na riria wagia na witikio ni umenyaga tondu he hinya yes ugiaga naguo niguo umanite na kiugo kia Ngai na kio kiugo kiu yes gikarehe uira koguo ri gutiri uira gutari kiugo na gutari kiugo gutiri witikio. Good. Koguo no muhaka chini ni ukorero chini ukoro i hamwe yes witikio kiugo yes uroima kiugo-ini na kio kiugo kiu ri gikarehe mawira yes na ni hari andu menda kugia na mawira hatari ona kiugo matirenda kiugo marenda unetikie yes marenda riri metikie yes metikie macoke magia na wira yes gutiri kiruta kiu no muhaka haha korona kiugo iyo ni fake faith yes tondu faith comes by hearing yes witikio ukaga na undu wa kuigua na kuigua kiugo kia Ngai. Good. Koguo haga kiugo hatiri witikio haga witikio yes hatiri wira koguo ri maundu macio mothe maratorana hamwe niguo kugia na wira yes naguo wira ucio umire kiugo-ini yes
na kiugo kiu nikio giciarire witikio. Good. Witikio waciarwo ni kiugo. Yes. No muhaka kurigia na wira. Kurigia na wira. Na riu niho tukoturoka riu tukorania atiriri. Fata wa kindu gigwitio kana fata wa kurumia kindu kurumia kindu gigwitio witikio. Riu hari mu Kristiano. Neguo. Yes. Ni ari na fata munene muno wa kurumia witikio. Na niguikara ngikutaga kiugo kia Ngai tondu twiga atiriri. Yes. Ati witikio ukaga na undu wa kuigua ki kiugo. Correct. Hena fata munene muno tondu Johana 3 yes kamwari ka mugwanjari ni kulika mundu etwo Nicodemus. Yes. Riria athire kwi Jesu. Yes, na akimuria akirwa atiriri. Yes. Unless you must be born again. Yes. No mwaka uciarwo ringi. Na akiuria Jesu guigira atia ndaini ya mai. No aerwo atia no mwaka yes uciarwo ringi. Yes, good. Riu au aratwira atiriri he undu umwe no mwaka uhonoke. You must be born again. Yes. Tungithoma thiini wa Aibrania 11 kamwari ga 6. Yes. Kiugo kia Ngai kuiga atiriri uria wothe uroka kuri ni ri no mwaka etikie. Na githungu tu must believe. Yes. He who comes to me must believe. Correct. Uria wothe uroka kuri no mwaka etikie. Good. Hena must no mwaka igiri thiini wa kiugo ati no mwaka uhonoke. Must yewe ngiri. Yes. Ni no mwaka witikie. Good. Angikorwo ni uroka kuri ni undu umwe wago ni gwika. Yes. No mwaka witikie. Good. Haya andu ni ahoi muno ukaigua mundu ni athire kirima-ini kuhoya thiko 40. Yes. Mundu ni athire kanitha kuhoya. Yes. Mundu ni araiga ni areitithania na kanitha muna. Nie ndi mwitikia but wa kanitha muna. Yes. But beyond mahoya. Yes. Beyond kwihinga undu wothe ureka no mwaka unyitithanie na witikio. Yes. No mwaka ukorwo urumitie witikio. He kiugo kia Ngai gikuga atiriri ati thiini wa undu wothe ureka ri undu-ini ucio ri thiini wa Petro wa keri 1:5 iroiga atiriri ati giving all diligence add to your faith. Good. Ati ugikirira kio undu wothe ri ongerera witikio. Koguo akorwo ni mwanake ni urenda kuhikania. Yes. Utanahikania ongerera witikio. Kiko kiu kurugama ati ona kuona muiretu akuikia ongerera witikio. Ni wira urenda taru uria kuhana bururi witu. Yes. Bururi uyu umuthi uyu haria turi. Yes. Nduri undu ungihota gwika utari na witikio. Good. Mwandikitwo kambuni imwe nyothe murari wa mushara umwe kambuni ino irenda kuritira njiandu uguikara ate kambuni-ini iyo we ate upromoto na ni hindi ya kuritira njiandu ni hindi ya kuruta levi. Yes. Cia nyumba. Correct. Na taxi no urarutwo na we ciana ni iguthoma na ni guthi na mbere guku Kenya na tutiri kundu kungi twithie twi Kenya thiini wondu wothe ureka hau ni maandiko maroiga in all your diligence. Yes. Kio giothe ugirekirira wongerere witikio. Yes. Tondu undu wothe ureka hatari witikio. Yes. Ndukikika. Na mundu mwe akiuga atiriri undu wothe Ngai akeri witikio no utume wikike. Angikorwo Ngai ni aigite no eke undu muna witikio no utume undu ucio wikike. Good. Koguo kiria kirabatarania ni ithuĩ turumie ki witikio. Na njuga atiriri ati maundu mothe muturire-ini waku no mathie na witikio waku no wenyenyio no ndugetikire witikio waku umunywo tondu witikio waku wa munywo hau nio uraigua andu ni maingira depression. Good. Ukaigua andu ni maingira thiini wa stress. Ukaigua ni tondu waki mundu witikio niguo urehaga hope. Yes. Ukwaga witikio mundu ucio ni athira mundu ucio ndari ho. Ona ungitinda ukimwira atia no mundu wothe wina witikio
ona angikorwo akigerera maundu-ini mariku ni akoragwo na mwihoko ati no ngoimira no ngona wega na taru wena niiri tukiaria ma haha turi ona muthikiriria witu haha tukinyite ni witikio he maundu meyo mirango etangihingukire tiga wetikirie Ngai niguo ukigwa kiugo handu kiugo kiugo gikioya ona ukionaga hari uri nita maundu matangikinyanira ukioya kiugo kiu ugitikia na nitukuona kuma maandiko-ini andu metikirie kiugo metikia ona kundu mari kwari kuritu muno mirango ikihinguka riu na maandiko makoiga atiriri to turarwo haria fatala kurumia witikio for a Christian na tuiga atiriri thinu undu ureka ndukariganirwo ni hau wongerere witikio add faith not minus faith add tondu kindu giothe ureka gitari na witikio gitiguthi haraihu kindu muthingi wothe uraka utari na witikio nduguthi handu haraihu no urituika frustrated no gwakorwo muthingi ni witikio no mwaka undu ucio urikinyanira atiriri bishop handu wa gweta horo wigi kindu gigwitwo horo turari na mbere wigi kindu gigwitwo kurumia witikio na nitukurania atiriri ni hakinyaga instance mo Kristiano akaigota witikio wake wathingithio na ni wakorwo watwira atiriri ni kaba no witikio cio uthingithio no ndugetikirie munyu ndi yothe ru wa munyu ni wene watwika mundu utari nginya na hope nduriho ya rucio hana kinya ni hauri guthiaga ati hari mu Kristiano ati witikio waku no hana ta wathingithio riu mu Kristiano uyu uri matuko maria turi twi matuko mundu arenda wona mundu ena ngari ri rucio korwo nayo correct andwenda kumenya marigire nikiugo uraiguire kiahunjio urerwo thiuthuke ngari ru ugathiuka mithiururuka wathiuruka ukame possess no we do na possess na kiugo we ohare kiugo kiuri ni atiriri ugiko nduri ureka ri ni kiugo kiriku woete thini wa Bible our today's generation me no guta munene muno wa kiugo kuthoma Bible na nikio ugukora ngoma na andu magatutikira advantage muno tondu wa riri inyu murendo kurumirira we ndukwenda kuoya kiugo kia Ngai taru ungiuria mundu ukagwa mundu ahonokire tene umuri atiriri riu kiugo kia Ngai ri ni uri na kiugo kiria urarwa nakio kuna kiugo kiria aya mwana cukuru ni arega kigerio apart from kumuhoera ahetukeri ni kiugo kiriko urauthe to Bible no rona Bible ndiri kindu itari ni mugundo urenda kugura kwi verse iyo iria yaguo ni kuhuthira tondu Ngai ndarumagirira ciugo citu nigetha atwikire uria turenda Ngai arumagirira kiugo giake haya nikugatire bishop gurejo hanini mahoya makuri you have to align them with the scripture and then on top have faith that is power ti mathaa maria waikara mahoya-ini he mundu ungiuka aikare mathaa-ini mathaa matano mahoya-ini ni maundu make arahoya mundu ungiuke a declare kiugo ndinaiga ni uru ni ho na ni ndihingaga no mundu ungiuke oe kiugo kia Ngai na ni etikitie kiugo kiu kimwake tondu Ngai ndahingagia ciugo citu Ngai ahingagia kiugo giake na kirio oigire na God is bound by his not our words ati grammar ya gwaria gikuyu kiria gwaria kirikire ni wega kuhoya oguo no akoni urenda Ngai ahingie uri urenda oya kiugo giake ri Ngai ni ugite kiugo giaku ni kiugite u na tondu ni kiugo giaku taru he mandiko moigite atiriri ruke mwe kamarika 45 Luke 1:45 ati ciugo ciaragirio Mary ina Jesu
arikia gutaririo ati ni kugia na mwana ri akirwo kurathimwo ri na kendio niguo I know no man utire mundu rume ni njui tondu ni tui ndika ni ikanitie ndirio how did uria witikini obvious mundu wothe wina mwana ri he handu acemanirie na mundu rume nigetha mwana ucio agio nikio ngukuragia ni ungiakorwo uyu uguo no ni uyu nigetha na thiu tuoneke he handu andu ri match riu miri arero atiriri akirwo ni ukugia mwana akuge ni ndire mundu rume njui akirwo tigana na maundu macio he level yo you don't need to know a man ndurabatara kumenya mundu kuri mundu uria wothe witikitie ri kurathimwo eriro blessed is she that believeth ati kurathimwo ni uria witikitie uguo ni kuga atia wona wetikia umenye kirathimo kia Ngai ni ukoro ki hamwe nawe na nikio gukora riri hari ukunjuritie andu aingi maraingira thiini wa stress na depression ni tondu witikio wao ri ni uthingithio ni ndiga guthingithio ti thina ithuothe na witikio maitu mana thingithio no ndugetikire umunyo tondu umunyo ni kuga gutiri nduri na witikio wa munyo riu we hari uri ni watikirwo advantage ni andu ni ngoma na ni ho gukora riu ri andu aingi ugakora riu tondu witikio hatiri wona wero atiriri riu tukunywa mai ukanywa mai wona wero riu ri thiu mukurumite ukathiu kurumite wona wero una you are abused ta maundu maria turigite kuiguana kuna mwana wa Kilifi acio ti andu mena witikio tondu mundu nwagirwo ni ukinye handu na riu ni riu haria kwa ati etikia ri makinye handu ati ona tariu uguo turaria uguo tono tukuhoya kiugure kituraria no gikire mundu hinya hari ari amukire kiama ati ukinye handu ati to mwaka ati nguigirire guoko nigetha wa mukire he kiugo kuigua ucoke we woe kiugo kia Ngai wajie kurutira kiugo kiwira na undu wa witikio ukamukira kiama giako riu tugicemania ndi weki turacemania mundu wina wira ti mundu wi depression ni turacemania mundu wina wira tondu ni woire kiugo na wajirutithia wira na maandiko ni moigite atiriri Jesu we mwenye na ni wega athikiririe tumamenye uguo ati ona Jesu agiuka gwaku no ke aingire ku uri andu moiga atiriri Jesu ndagwita ukagwa kwa oke ku na ndeke undu oke ku gwaku na ikarethi na coke athie no tigwo guo maandiko makoiga atiriri thino wa mathayo 6 kamwari ga 5 na kamwari ga 6 ndika no tuthome maandiko mekuga atiriri ati Jesu agithi kwao Nazareth mucie Mariko gitutumita Mariko Jesu agithi kwao reke tuthome Nazareth athiri 6 kamwari ga 5 na kamwari ga 6 ino ni gukumakia muno kwaga witikio angikorwo he undu tugwika ihinda riri ni kurumia witikio kwa ona wona maundu ta matarekika weregera hau ndungiconoka wina witikio Jesu oka kwao na guka ni kuga atiriri oka na resources ciothe cia matuini mudreuga heaven visit me oka na indo ciothe cia matuini tondu agiuka ri ithe ndoka na deliverance oka ni oka na healing oka ni oka na promotion ni oka na kiria mundu arenda no kamwari ga 5 akoiga atiriri na 6 Mariko 6 agikiremo ni gwika wiko wa hinya kuu akiremo ni gwika wiko wa hinya akiremo na tuwe Bible iga atiriri with God all things are possible no ali moneke at God is well able to do all things
no aya madiko maraiga akiremo na ni Jesu yes ni gwika wiko wa hinya kana maundu ma hinya kou tiga ni andu amwe arwaru matari aige raigwa matari aige no kwari na andu aige muno no amwe tu yes matari aige aigereire moko make akimahonia kama rigata rwo ko igatiriri na ni agegire ni uria maregete gwitikia kugwo ti andu aingi atangiahonirie ti ciama atangiaringire correct ari na resources ciothe kindu giothe kiria iguru rikorwo nakio ari nakio oka nakio in fact is Jesus Christ acokire nacio akiuga ati ni amaka he was amazed he was limited ugu ni kuga kire kiratuma twire muthikiriria witu ati uhoro wa kurumia witikio ni tondu utari na witikio wikagirira ngai mihaka you limit God hahari aremwo ni gwika maundu maingi niki tondu ni kwagire witikio ni kwao maramurora ta muri wa Joseph kugwo matire ona witikio hatiri Bible koiga atia akihonia andu anini agithiira bururi wa Kenya thini wondu ra turabatara ngai witu ti limited kura ruta wira ngai witu ti limited family niyo yaku ngai witu ti limited undu ni wothi uri ureka ngai witu ti limited gugwikira maundu manene no kiria gikumwikira mihaka ni witikio waku na ni tuguthoma maandiko tuone andu eraga atiriri ati according to your faith me hau kuguna ngai agiuka na tuone haha guturu ndu agitwikira gutari naki na witikio ati we amaka arora andu aya amwe ni arwaru na ngai ahwana atiriri tora tuguthomete maandiko thini wa Hibrania 11:6 ati uria wothe uroka kuri ni no mwaka etikie ni hati kanitha kanaki mundu wothe uroka kuri ni no mwaka kora kiti atia nako igatiriri it is impossible to please God without faith ndungigenia utari na niki tondu na itho mucito nyingi araini gakwigwatira wira ucio urendari kuma kwi ngai ni witikio karaini gakwigwatira promotion ni witikio karaini gakwigwatira kuhona ni witikio karaini gakwigwatira connection iria io haha kunyitithania na witikio niguo gutuma wamukire kiria ngai ena kio giaku hatari na witikio twathoma maandiko ati they limited God atire bishop niguo maundu mothe maria mu Christian ahoyaga ni marekererie niguo ni marekererie maundu mothe maria mu Christian ahoyaga ngai ni amarekererie but it is now upon you uhoe and you align your prayers na scriptures no coke wongerere faith niguo wamukire undu wothe utari na witikio ri ti undu wothe ureka kana uroiga ati ni urahoera ngai na nduri na witikio nduguthia nene atiri bishop mundu athimaga ate witikio wake ukida kumenya wina witikio ri undu umwe uria ututhimaga muno witikio ri ni ungikora ndurakuwa ngoro ucio ni undu umwe ungikorera ati tondu kuga twiga ati ni wetikia ngai ri ti kuga ati riu kuma hau maundu marikaga automatic hau ni hori maundu au ni horori ti kuga ati riu kuma hau ati toguo riu twikirite riu indo ici na ni mo connect kak no gusuch on andu manjiriria kwamukira riu witikio ti uguo tondu tuketwaria ma korwo niguo witikio hana ri kai tungire mbere kuraihu tungire ko ona thikiririe tumatigikire kundu kuraihu muno na niho hau rungu kwiraga hena thina tondu faith
ona mudugu to Paul nyeri Timothy fight the good fight of faith. Uwe bara witikio ni bara tondu he maundu mamwe ungitikia Ngai it's true mekikio muthi ati uretikia Ngai he undu wiho ndirenda gwitikia Ngai muthi na wikikio muthi he undu ungi ugwikara wiki ngima utari wekika urenda witikie he undu ungi ugwikara mieri utari wekika undu ungi wikare mwaka utari wekika na tuna example Bible ini ugithoma Bible ikuga atia he mundu wakora Jesu Jesu atoma kiugo okuri ari how atoma kiugo ni ahone correct na nikio Bible igete atia thini wa Thaburi 107 verse 20 agitoma kiugo gikimahonia no tugitina ikara ni how instant haya he mundu ngita Ibrahimu ero ona ni acenjio nginya ritwa ero weri you are a father of many nations tugwitwo Abraham ugwitwo Ibrahim no aikara aterera nginya rimwe andu athiri ugwa agikora mutumia akimwira riu ri geria kuthira gacira ga kando finally onetereire ri eterera witikio wake wagerio no Bible ikoiga atia thini wa Romanya ati kamwari ka 20 na 21 ati he did not stagger ndayumba yumbire uhoro-ini wa witikio no aikara miaka igana almost 25 years etereire ni haha witikio is a journey ni bara ti bara ya moko ni gwikara ugitikagia ukaigwa maundu ni maregire ukaregera hau ni biashara wambiriria wina skills icio na maundu mothe turoiga atiriri thini wa biashara iyo ri ongerera ki witikio ati unaona kuhana atia witikio ni visa urenda kula ndoingi muno marenda tiga visa ona passport kuoya ona kuru ni thirikari passport ni kuoya no free urathi wakora tiguo rĩngĩ nĩ gũthire kwagĩa na challenge kaũndũ gũthiĩ ũreka kana nĩ passport kana nĩ visa ũmebaki na wĩtĩkio na wĩtĩkio ririkane harĩa tugire nĩkĩ wĩtĩkio ũkaga na ũndũ wa kũigua kĩ kiugo kĩa Ngai no mwaka mũthikĩrĩria aikare akĩiguaga kiugo gũikara waigua torathiĩ thĩ thikĩrĩria tũkũragia atĩrĩrĩ ũngĩmenya atĩa wĩna wĩtĩkio hindi ĩrĩa wĩtĩkio waku ndũrakua Ibrahimu atwarithia etereire o akimenyaga no muthenya ũmwe no ũgakinya he mũtumia wĩho heanaga example nake warĩ wa Kanani mũtumia ũcio rĩ andũ acio nĩ arĩa merĩtwo atĩ matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩamũkĩra kĩama agĩkora Jesu akĩmwĩra rĩu rĩ mũirĩtu wakwa nĩ mũrwaru na arorete gũkua rĩu rĩ ĩka ũndũ akĩmwĩra rĩu rĩ ona arutwo nĩo mambire kũmwĩra makĩra Jesu rĩu mũndũ ũyũ rĩ aratinda akĩrĩrarĩra mũndũ ũyũ mũingate mwĩre athiĩ arutwo nĩ mamba kuga kũheana statement we thiĩ ndanakua ngoro athiĩ Jesu ũrĩa rĩu mwene ciama amwĩra rĩu rĩ kiu ũrenda kĩama kĩu rĩ ũcio nĩ mũgate wa ciana na mũgate wa ciana rĩ ndũngĩheo ngui in other words Jesu aramwĩta ngui nake mũtumia ũyũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũcio rĩu nĩguo wĩtĩkio ũrĩa ũtakuaga ngoro mũtumia akĩmwĩra rĩu rĩ ona ngui ciaku rĩ nĩ irĩ arĩ itĩki niĩ ona niĩ ndikwenda mũgate he rũitĩki ndĩna rũitĩki ndĩ mbere ndĩna rũitĩki ndĩ mbere mũndũ ũtarakua ngoro etwo nginya nĩ Jesu ngui rĩu njĩre atĩrĩrĩ tatua rĩu makanitha kana kũrĩa tũthomaga pastor mũtungatĩri kana father agwĩte ũguo ndũngĩcoka ona tiga ngui ona tũgwetaga kaũndũ kanini ũkona mũndũ nĩ atumana tiki nĩ kwa wĩtĩkio
wenda kumenya wina witikio semania na maundu maritu na ndurakuwa ngoro. Wonderful. Kwaga gukua ngoro iyo ni omisha atiriri Biblia turaga atiriri hindiria muraika okire agikorera mundu gwitwo Mary akimwira riu we uria gwagithire na akimwira we ni wake amuru heshugo Bible huthikana muno King James version niuga atiriri and the angel said to Mary you are highly favored na kiugo highly favored gucie kihuthiritwo gucie ni maita meri in the whole Bible no ururago kona instance iria ciambiriirie hau atire kindu ta favor kironekana hau mara ni arenda gutigwo mara ni ambia gwikwatia maundu maingi tugicokereria horo-ini wigie witikio ni turani atiriri a Christian makinaga handu nuga uhoro wigie maundu mari uragerera na niguo megugushape na matwire witikio waku hana atia how is your faith and how strong is your faith niki gitumaga a Christian makinya handu riu makonekana ta mateguthi na mbere tondu corona ona ni ukurorari ni hakinya handu nginya mundu akaga kindu gigwitwo obedience urakuo be kiugo tondu ni wetereire muno oguo ugire atiriri handu ugire guhoro igi kindu gitagwo prophecy kana undu wanario ku ukerwo ni ugekona kana muthinjiri ngai kiugo nducio ni ugakinyanira no niguo kinyanire ri ni hana aspirant ya aspect ya kindu gigwitwo faith and obedience no riu ci haige handu kinyaga ikahingisha mu Kristiano guthie teru thutha ucio uhoro ucio ni riri he kiugo twitaga na githungu tenacity na undu ucio ni ngoretwo naguo muno especially kinde-ini giki tenacity ri ona githungu kiki uthaũthũri ni kuga persistence perseverance continuity kiu nikio kiega muno tenacity guthie na mbere na andu aingi ni magaga hinya wa guthie na mbere correct tondu andu eo ukuona we ugwetagirira witikie o wiki imwe undu ucio kinyanire ugwetagirira riu we continue thiku ciganona na ni kwaregwo na kwaregwo na maundu mothe maregana na kwarega na waro na nwamenya maundu negative makuonagia matingicenjia undu wothe negative gutiro ndukuonagia ati ni kuricenjia no mwaka mundu akinya handu ona riria witikio ni yoru turoiga that persistence continuity that ati heki undu kiroimana na ku thiini no kiroima thiini wa kiugo riu gukora riri mundu ukira gitumire a give up ri ni tondu he handu akinya a break kiugo aja kuona ta gutagekika tondu wikarire muno wacoka ndungi urure muno ni uratwarana nao watwarana na andu matari a witikio andu mararia taru example a bururi witu haria turi ukono riu moikara thi na andu wa mbere wa kuhura president number 2 thirikari iria iho ino na ndu ireka riu waikara thini wa environment ya kwaria against negatives na tugire witikio ukaga na undu wa kuigua ni kuri positive faith na ni kuri negative faith positive faith yukaga na undu wa kuigua kiugo kia Ngai na maundu positive negative faith yukaga na undu wa kuigua maundu negative kugu no mwaka ugad witikio waku ni juga atiriri ona ngire mo ni guthoma Bible ndio tondu rimwe mundu akoragwo somehow discouraged ona ndurahota guthoma kiugo hindi yo ri na riu Ngai niteithitie twina nyamu nyingi muno cia online ri he muhunjia wendete ikira kiugo thikiriria na gikiarie wewe ta kimundu giki kia na njari no gikorwo na gitiraigua tondu nikio gikuire ngoro there is an inner man. A man is a spirit. Correct. Mundu ucio wana thiini iri ni araigua. Ni araigua kiugo reke feedwo. Ikara environment ine na kiugo. Ugigwa ona ndukuhota kuithikiriria muhunjia ri ikatiriri ikira rwimbo
rwimbo ruraria faith like ru ministry turikire hatu na fatana kio ni your spirit mundu ucio tiga mundu wa nanja mundu akontrolagwo ni ucio na kuthini ucio na kuthini witikio watu ka heavy tari uri he mundu wi ha thini wa mathayo 6 mathayo 9 kamwari ka 6 mundu uri ojete moko na koja maguru ugo niguo kiugite the paralytic man mundu erire aratake atiriri ogitho kuma verse 1 kwa batari niiri ndirigwa Jesu eguku na nijue ni ahonanagia moko makwa matinge ndwara tondu mwonju maguru makwa matinge ndwara tondu mwonju no ngoro yake ndiojete kimera niiri joyai mudware ni moko ndi mwonju na maguru no ngoro yakwa witikio wakwa urithini wakati mwonju na Bible koiga atia Jesu riria arorire andu acio ri akiona witikio wao ati no mundu uciarire ona witikio oya kibari witwa koguo Daniel etware to ni murwaru ati wiguo otha ku muthikiriria witu ndukae guikara in a situation ati adwiretha fight with your faith tiga kuikara ugutinda kiblame your neighbor your brother or mukuru society the tuheshimiwa politicians government ugatinda ukimablame na riu ri andu acio othe no mena mabata mao marenda macemania nao riu mundu ri ni arugame na witikio wa angikorwo mundu mukuo moko na maguru era andu tigai kuthi kunjitikiria ni ne njitikitie ndwarai tu we present witikio ni we presentaga tiuto mane andu taru tondu muciari thukuru ri ninaga gweta no micemania thukuru ukona muciari umwe koiga wethie hare handikagwo ri ucainire onyoneke tu ni nguke I appeared witikio ndungitikirio ni mundu ona wakorwo wi mwonju we witikirie giana witikio waku ati I believe God na mundu turona maguru make magicoka moko make magicoka na kio agibari giake agitwara ni undu wa witikio wake ti tondu wa witikio tu andu aya ona andu magiuga ni marakuhoera giana witikio waku na ni kuona maundu ni megwikika Bishop taturi atiriri he mundu igwo kiuga atiriri no wike undu tungiuga ni kwambambatiria witikio waku uri atiriri ngota atia kwambatiria witikio wako hari uri ndi mu Kristiano nigereire maruo maingi na nigereire maundu maingi ngona tona nginyite muico gwo tukwaragia no ru no akinya handu Bishop ndathikiria no ndiraigwa wanjira nyambambatiria witikio I lift up my faith o hanini tu na waya maundu mothe maria ngoretwo ngitanya na ngiririria nimegukinyanira hau hathiaga atia Bishop hau ri tugucoka haria Romans 10 kamwariga 17 witikio ukaga na undu wa kuigua na undu wa kuigua kiugo kia Ngai ngiuga atiriri stay in the word akuni ukwenda witikio waku ukure ikara kiugo-ini na matuku-ini maria turi andu ni mararemwo muno guikara kiugo-ini ni tondu wa kindu ngwenda gwita atiriri other alternatives other icio nicio igiragia witikio wiki atia wababate na ukure tigana na alternatives ikara kiugo-ini tondu waikara alternatives ini na nituguthoma thiini wa kiugo kia Ngai tariu ri example imwe ya alternatives ni kwihoka andu ni kuri andu ingi muno thaici maturitwo tondu mehokirie andu mundu akioya mundu akimwihoka akimwihoka uguo ri akimufrustrate frustration muno muturire-ini uyu ni kwihoka Ngai
peke yake na ngai ega bake thini wa thimo 16 kamori ka mugwanjari ĩraiga atĩrĩrĩ njĩra cia mũndũ ingĩkenia ngai ngai atũmaga nginya thũ ciake makorwo mena thayũ nake na mamwende ngai agĩtũma thũ cikwendere arata makĩrĩha njĩra ciaku ingĩkenia ngai hau nĩ wĩtĩkio wĩtĩkia ngai tu ngai ũcio na hinya wa gũtũma nginya mũndũ ũgũthũire akwende mũndũ ũgũthũire ũke akũrathime mũndũ ũgũthũire aigue na wĩra handũ hana ona ndaramenya tondũ tiwe nĩ ngai we wĩtĩkio waku rĩ ũkenirie ngai na reke ngwĩre my brother gũtirĩ kĩndũ ngai atangĩhũthĩra thũ kana arata nĩgetha ngai akũrathime na gũkinyie destiny-inĩ koguo rĩ nĩ alternatives tũgũthengia tũikare kiugo-inĩ haya no nake ngai ndangĩndĩa we ũtue mũndũ nĩwe your source na your defense ona mũndũ kana kũhiki we thank God ngai ahũthagĩra andũ magakuonera handũ wĩra magakũrecommend kana magagucarĩria ũndũ mũna mũndũ ũcio nĩ channel ndũkana mũtue source ngai atũre source tondũ kiugo kĩrĩga atĩrĩrĩ na nĩ wega reke hau tũthome thĩinĩ wa Jeremiah 17 tugirie atĩrĩrĩ ũngĩaria wĩtĩkio ũtegũthoma Bible nĩ fake uwe na ithuĩ tũngĩaria haha tũtarĩ ũndũ tũkũguũrĩria athikĩrĩria itũ Bible nĩ tũhĩtĩtie haya tũraiga tũikare kiugo-inĩ koguo no mwaka tũkorwo twĩ haha verse 5 and 6 thĩinĩ wa Jeremiah 17 kamori ga 5 ningĩ Jehova ekuga ũũ ti niĩ na tiwe Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga andũ a gũkũ thĩ nĩwona mũndũ ũcio nginya already ena kĩrumi ũrĩa wĩhokaga andũ a gũkũ thĩ ona kana akehotora ehokete hinya wao ngoro yake ĩgagĩtirika Jehova in other words aga kwĩhoka ngai ehoka mũndũ wa thĩ tondũ nĩ arona atĩrĩrĩ ũcio rĩ nĩ mũtongu ũcio rĩ ena what it takes ũcio rĩ no a recommend promotion wĩra-inĩ ũcio rĩ ndĩramuona rĩ ingĩthi ndĩmwĩre mwana wakwa nĩ njagĩte school fees nĩ arahĩtũkire nĩ arathiĩ national school nĩ arathiĩ university ũrĩ ingĩthi kũrĩ we ndĩmwĩre ona nona ũcio nĩ ekũnengera wathiĩ ũkagweta maũndũ maku naga gũthikĩrĩria andũ no marĩ maũndũ maingĩ ũrathikĩrĩria ũhoro wa mũndũ ũkĩmenyaga rĩu rĩ wathi wanĩka njaga yaku warĩkia rĩ agakwĩra rĩu rĩ ona korwo ũrokĩte ira rĩ nĩ ingĩra gũteithirie woka niĩ ndĩrahũrirwo thimũ mũciĩ mũciari atĩ anga ena project nayo mwana ndakorwo ndarĩhĩra no Bible ĩkoiga atĩa ũkĩhoka mũndũ ũcio rĩ already wĩ mũrume already wĩna koguo no gĩthiĩ wĩna kĩrumi kĩraruta wĩra thĩinĩ waku kamori ga 6 na ihenya rĩ gakoiga atĩa nĩ gũkorwo agatuĩka o ta kamũtĩ kenang'ĩtie werũ-inĩ kũrĩa gũtarĩ wega ona ũrĩkũ ũngĩmũkinyĩra no egũtũũra kũndũ kũmũ kwĩnyota werũ-inĩ o rũng'ũrĩ-inĩ rwa rũcumbĩ rũtatũragwo nĩ andũ no rĩrĩ nĩ tũhetwo hangĩ na nĩho athikĩrĩria itũ ndĩrenda gwĩtĩkia marĩ kamori ka mũgwanja no rĩrĩ gũkena rĩ kana kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova mũndũ ũcio already anjie kũrathimwo mũndũ ũcio wĩhokaga Jehova na agatua Jehova mwĩhoko wake igue maũndũ-inĩ maku mothe niĩ Jehova nĩwe mwĩhoko ona kana andũ nĩ magoka mae kĩndũ tiwe ndĩhokete plan very good nĩ ngĩangeithia plan
nĩ Ngai ũndũ wakwa wothe nĩ Ngai akorwo nĩ ngona ũru nĩ Ngai akorwo nĩ ngona wega akorwo nĩ ngoimĩra ciana ici akorwo nĩ ikoimĩra ti mũndũ ti sponsor nĩ Ngai. I'm sponsored by grace. I'm sponsored by God. Rĩu Bible koiga atĩrĩrĩ gwĩka mũrĩ kanana nĩ ũndũ agatuĩka mũndũ ũcio yoka Ngai agatuĩka o ta mũtĩ ũhandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ ũrĩa ũtambagia mĩri yaguo gũkuhĩ na rũĩ na rĩrĩa kwagĩa ũrugarĩ wa riũa-rĩ tarĩu kwĩna riũa Kenya rĩu kwĩna riũa iritũ mũno mũndũ ũrĩa ũtegũthiĩ thĩ nĩ ũyũ tondũ athikĩrĩrĩtwo matigũthiĩ thĩ wĩtĩkio rĩu nĩ ũhandire thĩinĩ wao aya ti arĩa megũbutwo mawĩra angĩ no mabutwo no ti aya nĩ promotion tondũ metĩkirie Ngai nĩ promotion haya atĩ riũa-rĩ mũtĩ ũcio ndũngĩhoha andũ aya matikũhoha na ũyũ rĩu nĩ mũndũ ũrĩa ũtetĩkĩtie mũndũ ũrĩa ũtetĩkĩtie mũndũ ũkamũharika gatano ũrĩa wĩtĩkĩtie mũndũ no amenya erirwo ũndũ wa mbere nĩ mũrume ũndũ wa kerĩ erwo werũ-inĩ no rĩrĩ no haherwo kũrathimwo especially ihinda rĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya kũrathimwo nĩ mũndũ ũgwĩtĩkia Ngai atĩ mũndũ ũcio ndangĩhoha no ithangũ rĩaguo rĩgũtũra rĩ iruru na rĩrĩ mũtĩ tocio ndũrĩ ũndũ ũngĩũtanga mwaka wa wathima na kũngĩtiga ndũngĩtiga gũciara maciaro ũguo nĩ kuga atĩa mũndũ arĩikaraga agĩciaraga maciaro nginya rĩrĩa ta expectĩtwo ũkona kĩũira kĩu tugirie atĩa wĩtĩkio rĩ umaga thĩinĩ wa the living word kiugo-inĩ kĩa Ngai na kiugo-inĩ kĩu rĩ gĩga produce living proofs maũira twathoma atĩ mũndũ ũcio rĩ ndarĩtigaga gũciara maciara ũkona ciana nĩ ciathiĩ wega ti tondũ ena mbeca nyingĩ wĩra-inĩ wake Ngai nĩ aramũrathima mũndũ ũyũ tũiga atĩrĩrĩ ndangĩhoha wona ũkĩhoha ũmenye he wĩtĩkio enjera wĩtĩkio thiĩ harĩa wĩtĩkio-inĩ na wĩtĩkio rĩ maandĩko makoiga atĩrĩrĩ twathoma maandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ wĩtĩkio o ũcio rĩ nĩguo ũhoragia thomaga Ephesians 6 verse what kamwarika 12 na kamwarika 13 taking the shield of faith tondũ na ũndũ wa wĩtĩkio verse 16 nĩyo yugĩte ũguo na ũndũ wa wĩtĩkio shield githĩ ti ngo atĩ wĩtĩkio nĩ ngo ĩkoragwo ĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ a ODM rĩ mathiaga kũrũa na thigari makoragwo na ngo githĩ matikoragwo na ngo nĩguo waikĩhiga rĩkũgũtha hau rĩgwethĩ rĩtingĩgũkinyĩra tondũ na thigari ciagĩte ngo ihiga rĩa andũ acio ti rĩega megũtho kwanja guoko warikwo ũkagwa hau rĩu wĩtĩkio haha rĩ Aefeso 3:13 koiga atĩrĩrĩ atĩ naguo wĩtĩkio rĩ with faith you'll be able to quench the fiery darts of the enemy. Ati kugerera kwa wĩtĩkio rĩ woe ngo ya wĩtĩkio nĩ tondũ kugerera kũrĩ yo rĩ nĩ ũrĩhota kũhoria mĩaki mĩguĩ ya mĩaki ĩrĩa ũrĩikagĩrio ũkona ũyũ nĩ mũguĩ ũrorete kĩhiko gĩakwa na tondũ hena mũtumia hena mũthuri wĩna wĩtĩkio atĩ kĩhiko gĩakwa gĩtigathũka ukahoria kwĩna mũrimũ wa ikio nĩ ngoma tondũ akoragwo agĩtũcaria wĩna wĩtĩkio I cannot be sick by his stripes I'm healed na ũndũ wa mĩtũnda yake nĩ ndamũkĩrire kũhona ukanjia kũdeclare ũguo nginya rĩrĩa ndagĩtarĩ moiga we rĩu harĩ ũrĩ ndũrĩ hega na kũu thĩiniĩ nĩ woete kiugo kĩa Ngai atĩ na ũndũ wa mĩtũnda ĩrĩa ahũrirwo nĩ ndamũkĩrire kũhona ukoya kiugo kiu ukahoria mũguĩ ũcio atĩ wĩtĩkio nĩ ngo ya kũhoria kĩ mĩguĩ mwathani arogocwo niĩ bishop comment iria ci haha ona ndiĩ kana ingĩambia gũthoma thaa ici no tũrĩkie tondũ kai Monica Watiri mũndũ gwĩtwo Mwaura Peter Kagwa thank you bishop for the strong word may the Lord continue to anoint you for the great work we are really blessed
gwitu mheshimiwa Kigathi agakiuga that is my bishop na kenete muno Kionyo Steven Mushaya agakiuga amen mundu wikene ta Grace Kuria designer gwitu Rutha agakiuga being blessed mundu gwitu Jerry Damais akaguga amen only by faith can only please God. Amen. But without faith it is impossible to please him, for he who comes to God must believe that he is, and he is a rewarder to those who diligently seek him. Hebrews 11:6 mutugatiri ugwitwo Pastor George Guge wa kanitha wa Christ Dwelling Church mundu ugwitwo Phyllis Kuria Hype Jim nege Michael Wainaina kuma kure mwena wa Zambezi Itabugwa kire kure mwena wa Muthure Joseph kuma kure mwena wa Kikuyu Mere ni Daniel Jogu ya commentation nyingi Murugi Job kuma kure mwena wa Laikipia ile mudhoni ya ne witode kagira script kana quotation cyo witwiraga mundu gwitwo Grace Kuria mundu gwitwo Muraya James nege muno Grace Kuria mundu gwitwo noni thuku noni ya shirika kanitha gwitu aige faith kama smoke ndio witikio ndio Steven Kionyo ni akugeithia ringi salimia mheshimiwa asante sana mere mudhoni kuva kuria mwena wa Overcomers akiga asante charity alede witu kanitha mere mudhoni twina charity gitao Bishop Steve Matara, happy to see you. We are very expectant to hear from the Lord. Dry hokatiru no akoro githoma kaundu kana Mary ona to Mary no akoro kia baba terie witikio wako. Thengio muno mundu gwitwo Ruthu Wanjiku. Atiriri Bishop yegumakia. Kuma hindi ya ndambiriirie tabarira yako ya ino ya rucini itagwo Igaguriro. Niguo Igaguriro. Guku kwa Muthingi TV. I'm honored Konate, you are the first servant of God. Amakiria the first bishop. Amen. Gukinya guku kwa Muthingi TV. Amen. Tukiriria mwiroreri bihana makiri horo wiye kwa baba teria witikio. Twina less than 5 minutes bishop. Needed all gikiugo kimwe tu. Tondu twiragwo kunyuira githima kiria kiagereire niguo tuteithagia. Tondu ona ithu kwaria mane turabatara kwa baba teria witikio wi. Niguo. Tukihoera mwirori wa Muthingi TV na makiria ino ndenda ndimikiriu ita special dedication kuri andu Muthingi TV no na makiria tabarira ino ya rucini warie kiugo kimwe iguru rigi studio no iguru rigi tabarira ino na makiria mwiroreri wako na ndirehoka ati no wakorwo ukimenya ati fata wa kwa babateria witikio na hau ni kaundu very key ati maundu-ini mothe mari ureka ababateria witikio wako na witikio ni kindu gia fata muno na ningi align your prayers with the scriptures. Bishop Breda guhe kamweke gakari. Thengio muno tukirikia nigwenda gucokia ngatho kuriwe na kwi Muthingi TV. Yes. Ni tondu ona wa guki invite na thikiriria itu ari othe nijui kwina ingi niguo muno maratuthikiriria undu uri ngiuga ni ati studio no ni kurathimo. Amen. Ona Ngai gutuma tuingire guku kuri athikiriria itu ndimere gutiri undu Ngai agika hatari na witikio. Wow. Na product cia witikio imwe ni victory iwe gani healing. Good. Na nitoigua blessings. Victory ri kio kangi kiro iga thini wa 1 John 5:4 whoever that is born of God overcomes the world. This is the victory that overcomes the world, even our faith. Ati wina witikio wina victory. Yani o twagweta Ephesians. Ndagathire athikiriria itu ati maundu maria mothe mungikorwo kigerera roma na witikio. Yes. Victory is your portion. Good. Kwina hotani munene na undu wa witikio. No ko kwina andu arwaru me hau na undu wa witikio ni twathoma thiguthoma scriptures ingi ni twathoma andu mari arwaru tocio tuona moko amaguru wainikangite no ngoro ni ari na kuri angi matumagirwo kiugo uguo ni kuga wina witikio twitikie hamwe no tutume kiugo tuge andu ari arwaru mamukire kuhona mundu wi hau wina iyo ni product ya witikio no ko uratuthikiriria wi thibitari kurwarite ngoro meciria mwiri roho waku amukira kuhona thiini wa ritwa ria Jesu na twitikie ati ona bururi witu wi hau uri thirikari itu ni ragerio rothe ngika undu uri ngiuga ni ati tukorwo tu very positive na gutuika positive kurora maundu maria mangiruta wira ni gukorwo ati ni turegeire kiugo-ini kia Ngai
turegere kiugo tondu kiugo no kyo kiria kawitikio witu riu Ngai aturathime muno na studio itu ya Muthingi TV ithina mbere kuona wega na muthina mbere kuhonia maroho maingi na ugikanjita hindi ingi no kagiuka ni Bishop Demoteku muno na ndakena asante sana na nituguthina mbere na gukihunjia kiugo iki kiega tondu horo ni gutwagitigiru tuthina mbere na gutheremia na tugakihoka maundu mothe ni megukorwo magire. Thank you very much Bishop. Na daikemwe mundu angienda gukukinyira mundu agera kunginyira na ngatikugeithanitie no ngeithanie no ngeithie my wife Pastor Tabi na ciana ciakwa Japheth na Comfort na overcomers yothe our partners kure guothe mari maratuthikiriria na thikiriria aitu othe kure guothe mari Mheshimiwa Kienywe ndakuigua hau our chair lady hena madam wiho uria ukoragwo ki produce kuria etagwo Grace Designer ndamugeithia muno na ni wega muno ni tondu wa gututhikiriria ni mundu angenda kunyona ndungataga na kanitha wa Overcomers Chapel twi haria hetagwo hangwaci umite na gitaru ugithina Kikuyu he kanitha ukuna wona hena signboard kinene muno kibaraini Overcomers Chapel riu umite na Gikuyu ukite na fareno ya Southern Bypass on your left ni ugutuona ndungituaga no kuriwo hingite maitho no iko iguritie maitho ucio ni umwe wa makanitha maria thini wa Kikuyu marakura na ungiingira ku ono toima na witikio no mwaka ugie na witikio na nikio twita Overcomers tondu mundu wothe uciaritwo ni Ngai ni overcome maundu maingi muno na witikio twerwo niguo victory riu koguo na namba ciakwa ni 0722 873 933 0722 873 933. Bishop thank you muno. Asante, thank you very much. Ni gwitikira ukatwarania hamwe na ithu na riu ni ngukiuga atia ona ndikurikiriria no ndungi uguo mwaigua uguo ni gukuri ngatho cia mwanya ni ari othe makinyaniria mutamburuko uyu kuma hindi ria cihandire wega thaa imwe riu ari thaa ici ari thaa inya igakitukia ndagika ithathatu guku ni kwa Muthingi TV na atakiri nganjiri ho kiugo kiria gigukorwo gitutongoria muthenya wa mothe ni takiu kana ni kiu Bishop agikorwo agituhunjiria muthenya wa mothe ati bata wa witikio na makiria bata wa kurumia witikio uri ta Mukristiano wona Ngai agitukinyaniria ni tuguthi na mbere na ukeranagiria hamwe nake na ningi mahinda kwa mahinda ni muri muonaga na andu ari othe matwandikira message kuri mwena wa online ngatho cia mwanya ro ringi kuri mundu gwitwo Maina wa Mushono uri niwe producer wa tafarira ino mundu gwitwo Mwangi Perisa kiuma director wakwa Aizo akiuma thutha wa kindu gitagwo graphics nake Desmond akiwa muhuri witu wa Bisha Kareithi kana kuria wa Kareithi thiguga atia no ngatho cia mwanya ni kundehera Bishop hamwe na team yake. Ngai wa muoyo murathime na mwike wega nginyagia muthenya wa rucini mutindie thayo na mahinda mothe ni nawe twacemania na unjite Kariuki wa andu ati ni ngukorwo ngitika. Shalom. Good. Thank you Bishop. Tuarikia